kire akioneka ta yeguthia twikete kugia ngumo ukira William Ruto bara rucini maundu-ini ta macio na macio raigua mheshimiwa akiweta bandu ma njohi ukioneka njohi cia ibango cianinwo gwitu ruriri rwitu ni rugucokanithie rugie na hinya muno na tuingihe tondu ni ui na ni gutinda ukirwo andu ni maracokete anake ni maracokete micii na andu makanjia gutuika ona nene atumia makanjia kugia ciana na andu magatuika soba na ni mundu atuika soba na kwa productive riu bara icio nicio ciari kuo na ingi nyingi koguo njuge ni tukeneirwo na ithui ndeto ya kahua gukorwo kari na bwakiaga giukira na ni tureciria ona macani tondu mheshimiwa kagucia gweta muno cia kahua ona macani ni twekire mucemanio munene muno again tutogoretio no rithi wa Gachagua kuria mwena wa Kericho na tukiaririria mathina maria makorwo makihutia arimi a macani na koguo maundu macio rigathiekite ni tuguthie tuonete makirehe umithio kuria arimi a kahua na arimi a macani kahua twacemanitie kuria Meru na oguo agweta tugicemania ningi kuria gugwitwo Karen riria kiri wabici na kuo Kericho tukiaririria horo wa macani na mathina maria mothe mari kuri gutinda ngimayaniumirite ringi tondu ni magwetwo makioneka uria megwikwo na cartel ciothe igituika ciagithio wira na koguo njuere tukenete tondu andu aitu menaga ciringi karaingira muhuko riria murimi arariho kilo ya kahua 140 na kindu ni kuga murimi Ngai angimuteithia kwena kilo ta 1000 ni egwikia 140 igana na muhuko muthimi to cio ndangiaguthomithia mwana wake murimi to cio ni guthii na mbere gukurio na kahua gake tondu agia na hinya wa kugura mbegu iria ciagiriire wa gwikira thumu kahua-ini gake na maundu mathi magirite na koguo tuge maundu ni mega na tutigwitikira gucokio thutha no tuthire na mbere